Kikingegiria nyumirerio yukwite ngoro uyu kinyete handũ akaigua tatangikinyukia ndimwire ni otago yukagia mwĩhoko ngaia irĩma ciothe iria ciatũhĩtire Turn hivi. ndũrinya igũrũ rĩaku Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie na iremithia ciothe acihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkageria mbarĩ citũ watorona-niĩ mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ ũrĩa kinyire harĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarĩrĩka ndĩna thĩna we no njũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoraga ũkĩmenya ndũrĩa ndũkumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũng'etia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Thank you so much. Twĩna Kelvin Maina ndagwĩta kĩhoti na ũrĩa woiga njikũrũke kana njambate ũcio nĩwe njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩga gũkorwo twĩna ma youths in the studio gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ no wĩrorere Kelvin Maina live on Facebook Kameme FM official fan page on Facebook ako live na nĩ tũgũkorwo tũkĩgayana nake rũgano rwake na nĩ ũmwe wa arĩa mainĩte nyĩmbo njega upcoming artist makĩina nyĩmbo njega ta icio kũinĩra na ingĩ nyingĩ agũkorwo agĩtũinĩra maũndũ magakorwo memega njĩtagwo Baby Top mwana kĩhejo original ĩni na tugathia wega mitambo-inĩ Kameme kau ka mũingĩ karibu sana msikilizaji si ndio hiyo na karibu sana mugeni wetu Kelvin yes ũhoro waku niĩ ndĩ thayo mũingĩ wa kĩrumba na nyuĩ nĩ ndona ũrĩa mwagĩrĩte mwĩna guka ũmwe no ndĩkĩmwĩtire guka mwĩtire guka itikĩendera iga kwĩna mayuti gũtirĩra mũndũ ũgwĩta mũthee guka gũkũ nĩ ndona mũrĩ agĩru biũ na nĩ ndagĩũka wega kwanyu nĩ kwega gwitũ gwĩ thayo mũingĩ kũrĩa waima na Ngai nĩ amũmenyereire Ngai atũmenyereire wega biũ very good rĩu karibu sana gwa Kameme asante sana na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na mafans mendete nyĩmbo ciaku nĩ nyĩmbo njerũ na nĩ nyĩmbo njega na hihi tũhota gũkorwo tũkiuga nĩ njerũ na hihi wainire tene na ngakĩmenya no tũgũkĩaria na maũndũ magĩrĩre nĩguo Kelvin yes iria mũthikĩrĩria okay mũthikĩrĩria wa Kameme FM o harĩa ũrĩ ũranjithikĩrĩria thaa ici nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia mwathani njĩtagwo Kelvin Maina na ndĩkĩrĩ mwanake mwĩhonoku na ũinagĩra Ngai amen ta njĩra terere Kelvin yes ũciarĩirwo kũ kwanyu nĩ kũ nĩ gwitũ nĩ handũ hetagwo Gaturi kũrĩa mwena wa Kĩharũ Murang'a County na ũkaingĩra na hau thĩinĩ gacagi getagwo atĩa gacagi gaitũ getagwo kĩa Munyĩrĩ no nĩ harĩ gacagi kangĩ kanene karĩa tũkiuga location getagwo Kĩgongo kũu nĩkuo ciarĩirwo nĩ maitũ wanyu ũgwĩtwo atĩa maitũ agetwo Nance Wanjĩra wa kwambarĩ ya Tom kũrĩa Kĩharũ Gaturi na baba wanyu egwĩtwo
unfortunately ni ndi mwana wa single mom. Na no egaro tuguthie wega o wendo ndocio wendo cioi wewe uwe wanja icio ni iraihaga, icio ni cia Ngai. Riu wewe ugaciarwo mwicia na cigana? Ni njarĩtwo nie na my sister kanini biũ getagwo Wairimu. Very good. Hau akĩrĩ hega. Kaka ni kanini biũ. Ni kanini. Aya tukwamba tukinye hau. Ni ũgũthomera gũkũ Gaturi ũkũingĩra natharĩ kũu? Thomeire cukuru wĩtagwo Kigongo Primary School. Natharĩ ũkũingĩra kũu? Nĩ kuo ndaingĩrĩire. No nĩ gĩthomeire primary nyingĩ. Athiki nĩ thiĩte primary okoti nginyu inyarĩ makĩria ma inya. Tondũ wanjĩrĩ na Kagongo. Ndambire na Kigongo Primary. Kigongo no kuo kwarĩ na natharĩ ũkĩingĩra primary. Coka agĩkinya ihinda mũkũrũ agĩkinya handũ agĩkĩigua nĩ ngwenda mũndũ tũrĩikaranagia nake. Na tũgĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Gacaru. Mathĩ agĩcoka rĩu akĩgwĩra mũndũ akĩrĩ hega. Na ngĩthoma ngĩra kũu nyingĩ tũgĩcoka. Mamu wanyu hĩndĩ ĩyo araruta wĩra ũrĩkũ? Mamu witũ arutaga wĩra wa thoko. Thoko. Athi kũrĩa Gacaru twambĩrĩirie kũruta wĩra wa thoko. Nĩ twendagia nginya thoko na mamu witũ. Umagĩra cukuru ũgathi kũmwendithia? Nĩ twendagia nake. Ndoĩ kũhũra nginya matumbĩ mũno. Maya magũtherũkia? Ma boiro. Maya magũikia gĩciko rĩkonũka. Koguo we ũnũraga irio ũnũra rĩmwe? Wĩra ũcio nĩ ndĩũrutĩte. Nĩ ũndũ wa bithi? Twĩna makũrũ rĩu tũkĩgeria gũthondeka makoini haha na harĩa. Na hĩndĩ ĩyo wanjĩra rĩu nĩ mwathama kũrĩa rĩu Gaturi? Nĩ twathama Gaturi. Mwathiĩ? Tũgĩthi kũndũ gwĩtagwo Gacaru. Na hĩndĩ ĩyo wĩ class kĩ we? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini. Tũgĩthama Gaturi ndarĩ mũndũ wa class 1 hau. Warĩ mwana mũnini? Ndarĩ mũnini. Rĩu mũgĩthamĩra kũrĩa kwa Bazu? Tũgĩthamĩra kũrĩa Gacaru. No tũikarire mũno. Hau gatagatĩ-inĩ nĩ twaikaraga tũgacoka gwa cũcũ tũgathiĩ kwa mamu. Mbara cia mĩciĩ? Tũgathiĩ gwĩ baba ũcio na tũgĩkĩrigĩrĩria mũico kũrĩa gwa cũcũ witũ. Mũgĩcoka? Na cukuru ũrĩa ndambĩrĩirie primary noguo ndarĩkĩrĩirie. Ũgĩcoka rĩu ningĩ kũrĩa Kigongo? Onokorwo gatagatĩ-inĩ nĩ ndagĩthiĩte cukuru nyingĩ ndanathomera nginya Nairobi we. Nĩkĩ hĩndĩ ũgũcũacũa ũguo nĩkĩ? Mamu witũ makiuga rĩu nĩ tũkwamba gũthamĩra Nairobi na baba rĩu ũcio mena Bazu. Na tũgĩcoka nyingĩ tũgĩcoka gĩcagi kũrĩa kwao. Mũka Nairobi kũu ciana maũndũ marĩa ciana reke cihiũranagio cikanyaganio ta maiya theru na igacoka igakũra macũngĩrĩro rĩ ciana gũtirĩ ũndũ itonaga reke ngwĩre. Koguo rĩu nĩ mũgũcoka mũke nginya Nairobi? Rĩu Nairobi mwathamĩra kũ? Thiki twakoragwo Dandora no ko ndarĩ kanini bado. No wonaga ndĩria icio gũtirĩ kũndũ waiguire kanyoni? Acha ndũngĩrigwo nĩ Dandora tondũ kuona kũndũ mbũri yarĩ indari. Rĩu woka gũkũ rĩ ũkũingĩra cukuru ĩrĩkũ? Cukuru ona ndingĩmĩrikarĩte tondũ ndarĩ mũnini. Ndarĩ hau class 2 hau ũguo. Ningĩ tũgĩcoka kũrĩa gwa baba ũcio ngĩingĩra cukuru ũngĩ warĩ hau ngĩũririkana rĩtwa onaguo. Na mũico nĩ twagĩcokia nyingĩ nĩ gwagĩkoragwo na icio ũguo cia gĩbamĩrĩ. Tũikaraga tũgacoka gwa cũcũ tũgathiĩ gwa baba twaikara ũguo no mũico ndĩ allowed class 5. Mwacokire gwa cũcũ? Twacokire gwa cũcũ na kuma hĩndĩ tũtirĩ twacoka kwa dadi. Hau nĩ hega. Rĩu nĩ ũkũrĩkia cukuru wega kana nĩ ũkũingatangwo kana maũndũ rĩu nĩ magĩrĩra? Rĩu mũkũrũ no thoko rĩu agũcokia mauma Nairobi? Rĩu tuma kũrĩa rĩ mũkũrũ okire he handũ hetagwo Kĩgetũ-inĩ na cũcũ witũ nĩ aigĩte wĩra warĩ wa kahoteri na mamu witũ nĩwe wokire agĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio wa hoteri tondũ nĩ ahotire kũũruta wega. Na hau no mamu witũ rĩu agĩthire na mbere hau no ndakĩonagĩrwo bithi ngakĩonerwo tũmabataro twakwa twa kawaida tũkahingira handũ hau. Na hau no wĩra ũcio no twathire na mbere na kũũruta nake. Warĩkia cukuru? Ndio primary. No ũrathiĩ ũkageria harĩa? Cabaci ngaragarĩtie wega mũno wakĩruga. Nĩ ndoĩ kũruga ngima. Irio icio ciothe cia mũkawa nĩ twarugaga na mamu witũ. Koguo rĩu we ndũngĩhũta? We wĩ gũkũ Kabano gũkũ thingire we ndũngĩhũta kũrĩa ũikaraga? Koguo no gĩkĩrĩkia gũthoma? Na ngĩrĩkia gũthoma primary. Rĩu nĩ wakinya 80? Na wahĩtũka? Wega.
haya ndahĩtũkire wega mũno na ngĩkĩtwo cukuru wĩtagwo Kĩamũtũgũ Boys Kĩamũtũgũ Boys kũrĩa Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ constituency rĩu kũu nĩkuo ndathomeire from form 1 to form 4 o mathiĩ harĩa mũkawa-inĩ mũkũrwe harĩa onokorwo ndĩ form 2 nĩ atiganire na wĩra wa mũkawa na ikĩambĩrio kũhacwo na njĩra ingĩ marokaigua nĩ araruta wĩra wa barabara nĩ irakorwo nĩ aherwo tũwĩra hau ũguo koguo ndwakĩrĩ na maproblem wathi high school kwarĩ ona tũicio tondũ fedha itionekanaga na kĩwango kĩrĩa kĩrendekana na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa maingatagwo ta mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ na Ngai nĩ ateithagia tondũ ndakĩrĩ o mũgĩ nĩ ndacokaga cukuru ndagatongoria niĩ from form 1 to form 4 ndanyita kuma namba 10 ndakorwo kuma namba 10 kwambata ona wĩingatĩtwo mweri ũgaikara mweri nĩngatĩtwo Ngai arĩ mwĩhokeku mũno hĩndĩ ĩyo mũhonoku kana no kũbanga ico ũguo kũrĩa matumbĩ harĩa mũkawa-inĩ nyitĩrĩra hau angĩkorwo mũhonoku hĩndĩ ĩyo twĩra Kelvin Maina na no wega gũkwĩra atĩ Loto nĩ marakũrehera dosika pasaka kesho na sisi sio wasemaji kesho ni waongo kesho ni kesho kesho sasa ni sisi tunasema kesho unashika majaliwa Mwenyezi tuko pale Thika Mama Ngina grounds Thika no wega ni umenyero ucio tugakorwo tugikuhe pro box ni tugakorwo twina besha bari tugakorwo tugispin the wheel tugakorwo twina borime wanyita wakirehega 700 account